Tondu riu haha ni ukinyete riu level ya kwinyihiria Ngai makiria o uria kirathimo giukana uguo mundu athia na mbere na gwika atia na kwinyihiria Ngai. Kwa hivyo ningeomba sote tusimame tondu twarikia kuhoera Anita no guthie haria ili tuweze kufungua nyumba na Bwana Yesu atatubariki. Wahubiri wote njooni hapa. Ili tuweze kumuombea. Mwei wa githima giuke ni undu wira uyu ni waku. Thithi ugikiharuka oginya muriko wake ugathuthuria tucotu othe ndukanone kanyita kauru. Amen. Ndenda turigicerie mutumia uyu tondu Ngai ni amwikite wega. Maandiko maroigire nake akiuga wahekana ari othe makaigua uhoro ucio ni magakena hamwe nani. Anita tukite gukena hamwe nawe ni tondu Jehova ni agwikite wega. Nyambararitie ruhia rwaku na akagiria maitho maku magie kieha. Maundu maya matiikikaga hatari guoko kwa Ngai tondu maandiko moigaga na nie ni ngatuma aria maikaraga ithunu magie na micii. Ngai ni akuiguireire tha Ngai agakuririkana. One of God's blessings ni mundu kugaya gacunji ga thi no na gatuika tondu tiri niguo wari kirathimo kia Ngai we mwene kiria aheire mundu na kuona Ngai ni akuhete tiri riu ithui no tumugocire hamwe nawe ni tondu Ngai witu ni akuririkanite. Rekei tumwerekererie moko tumuhoere. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni watwariria ciugo nditu muno watwira riria twaka nyumba ni tugacitura na Ngai witu ni uririkanite Anita na njira nene muno ukamuiguira tha o riu arari na maithori riu ningi ni umucenjaniirie ukamuhe ihinda ria gucanjamuka ta uria maandiko moigire no kamuhe ihinda ria gukunguya. Riu Mwathani ari mbere yaku aturitie maru as a sign of surrender. Tondu Mwathani giki nikio kiria kinene mundu angikuhe gukwinyihiria tu ni tondu wa kumuririkana. Twamurigiceria haha na ndundu ino ya thinjiri Ngai nigetha tumwitanire na kuri we nigetha umumenyerere. Ngai wa matuire ni tukwenda gukuuria ciugo ici tondu niwe uramuheire ha guikara Mwathani mumenyerere ari nyumba-ini iyo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tukwenda kuga thiini wa nyumba iyo ndagakwira kuo nyumba-ini iyo Mwathani gutikoraganirwo nyumba-ini iyo ndikeitirwo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tukwenda gukumithia maundu maria mothe shaitani abararagia nigetha maconorithie wira waku. Turenda kuga nyumba iyo ya Anita o toria maandiko mauga Jesu akira athuri aria marathimanaga mwatonya mucio cio ugai kugie thayu. Ni tukwenda kuga kugie thayu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nyumba iria ndikaga irio, nyumba iria ndikaga nguo, nyumba iria ndikaga mai thiini wa ritwa ria Jesu. Ageni ni marikenaga, andu ni makagia kiruru, ni agutuika mwihoko wa andu aingi ni tondu ni wamuonera gwake thiini wa ritwa ria Jesu. Tukwenda kuga Ngai ni ugukania shaitani ndakanarehe mwaki uria ucinaga nyumba ya mundu, ndakanarehe mikorere ya yuka ekaharaga ni indo cia mundu na magatiga mamuraga thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ni ugukania shaitani ndakanathiririe mirimu nyumba-ini iria thiini wa ritwa ria Jesu. Mitino iria yonekaga mucii ndikuoneka nyumba-ini ya Anita thiini wa ritwa ria Jesu. Kuma kinando-ini giake kia witikio tondu nyumba iria hari witikio uhuthikite nigetha irike na igie hau nigetha irike na emere hau Ngai kinando kiu kiihurie na witikio ungi nigetha maundu maria tagite Ngai witu marehwo ni njira ya witikio. Ugitwaririo twiriri atiriri utonga wothe wa kiroho ukomete witikio-ini na witikio-ini noho mundu angiririria maundu manene gukira uria angicirio no agie thiini wa ritwa ria Jesu. Toga moko make ni marathime kiria giothe aritagia andu ni mari muheaga ni tondu wi murathimani utanogaga. Ngai witu muririkane, ririkana ciana iria maciaranĩirwo hamwe, ririkana andu aria mamoe na mamurigicĩirie thiini wa ritwa ria Jesu.
nitukwenda mwathani kwaria witikio tondu ithuĩ tũrĩ ciũmbe cia kwaria witikio ati mundu wothe wi guku na ni akenera kirathimo kia Anita Ngai turehere muthenya wake hakuhi thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe uri gikaro gikithikiriria ciugo ici thio karathimwo na tiri waku thio gake nyumba yaku thio gatuthondekere muthenya ta uyu kuona Jehova ni akenetio niwe niguka gukenera uria Ngai ekeire Anita. Thengio mwathani tondu wa kumuririkana mwathani ni tukwenda kuguko miario yana ugo iguru ria muturire wake. Every negative spoken words upon her life korwo ni kuri mundu oigite Anita gutiri kindu angigia ni tuguko ciugo icio because you have proved them wrong. Angoro kuri mundu oigite Anita ndagakinderia Ngai witu ni tuguko ciugo icio angikorwo ni maugite Anita ndakona umithio wa muturire na wira uria arutaga Ngai ni tuguko ciugo icio mundu wothe maritie kiugo na thiine akiroho gigethunga Ngai ni twakiugo kwa riu thiini wa ritwa ria Jesu na ici nicio ciugo tukwenda kwariria Anita twamwaririo turo muraihu twamwaririo ugima mwega wa mwiri twamwitiria favor twamwitiria gwitikirika twamwitiria utugi wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu githithi giaku ni kimutheragire maitho maku ni mamurorage na riria agagukaira Ngai ukamuthikiriria totari bururi wa kuraya thiini wa ritwa ria Jesu. Riria Ngai werire Musa ere Haruni thiini wa ibuku ria Ndari 6:21 mahuthagire ciugo ta icio ndahuthira kwariria muturire wa Anita haria muico wa mwirire atiriri na riria makagweta ritwa riakwa makirathima andu acio nie na nie ni ngarathimana. We Ngai niwe twagweta we Ngai niwe twatanya we Ngai niwe twariria tondu ni tweni ukurathimana in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen, amen, amen. Riu tugukira ithuothe tuthi uguo tukenete twakinya haria kihingo-ini tukinye o tukenete twatinia rurigi tuhure makofi o tukenete na twacoka haha turie o twainoga andu tukimarora tukenete tukimariria gikeno kia bia in Jesus name. Kwa hivyo tutaelekea pale, DJ unaweza cheza wimbo tunapoelekea pale ili tukafungue nyumba na hena andu moka ukai mukororaga live we Satima mundu gwitwo we Silver regathi muyo kata hiyo kitu riu uyu wi mbere etagwo Mwangi ukahaha ni kashikane thimu cigana Mwangi endagia maguta kuria industrial area na ni wa JCM na ni arehera Anita 5000 muhore irohe uyu etagwo Satima Paints endagia rangi tauni na bypass na ni worendairie mundu gwitwo Anita rangi uria mothe Anita arahuthirire guku riu cokia guoko kuri customer nake Satima ni arehera Anita 5000. Anita reke guharire tona ni ndiramenya Sadi bahata ya ngatho nake etagwo Juges Mahogany kana Maina wa nyina wa Maina kuma kuria Dida mwena wa Nyandarua nake ndagia bao na kaheana mura na ni arehe 5000. Uyu etagwo Silverline kuma kuria Kanorero na no orendeirie Anita building materials tondu ni ciendagia haria bypass na arehe ciringi 5,000. Uyu etagwo Fundi 001 kule Keno Nyeri na kule Githurai na sasa Naivasha. Boniface Mureithi kutoka kule Wei upande wa Subukia na kene akurehera 5,000. Nuge God bless you. Oh, ne akuruteni hoka mundu ngimukanjira Ngai witu amurathime. Kwa hivyo DJ tupatie wimbo tunapoelekea pale tukafungue nyumba. Watumishi wa Mungu jioni twende tufungue nyumba hii ya Anita. God bless you. Hey, baba idhar radio. Radio baba.